Ngai tumugoshe na tukumie ritwa riake. No tuikare thi. Kindly we may take our seats. Hindira mundu mwaganu atiga waganu wake uria ekite agacoka ageka maundu maria mega na mauthingu, ucio ni akahonokia muoyo wake atume uture. Dana gukirwo cuma kwi mwathani Ngai witu ni undu ithu ni tumuremete na tukarega kuigua mugambo wa Jehova Ngai witu kugerera njira-ini cia watho wake. Tugu ciakwa iria nyenda muno thiini wa ibuku ria Ngai tukwirwo handu haingi twimenyagire mehia maitu na mwaganu maitu tumoimburage na tutikana magwikire kana tumahithe Ngai mwene hinya wothe ithe witu wa iguru. No ni wega tumburagire na ngoro horeri cienyihitie na ninge na ngoro iria iheraga na imurumagirira nigetha tuone kwiromesha macio maitu ni undu wa utui wake ni undu wa tha ciake itangigereka. Ona kungi twika ati ni kwagire tumburagire Ngai mehia maitu twenyihitie inde ciothe, no makiria ni kwagire twikage uu hindi atunganite na tukagomana hamwe kumugatha ni undu wa maundu maria mega tugotete mumite moko make na kumugosha muno otura kwagirie gwika na guthikiriria uhoro wake mwega mutheru, ninge kumuhoya maundu maria tubataritio nimo ni undu wa miri itu ni undu wa maroho maitu. Ni undu ucio ndamuthaitha inyuothe muri haha muge muhoro maya na ngoro thiru na migambo mihoreru nigetha mahoya maitu makinye gitini kione kia Ngai o iguru. Tuikarite o uguo tuge hamwe ithe witu mwene hinya wothe na ninge wetha muno gwitia twitie njira ciaku turataburi ciurite niturumire muno maundu ma ngoro citu ona meriria macio ni twitie mathani maku matheru tutiikite muno tagu ni gwika na itwikite muno tagu ni gwika na ngoro citu itire handu itarwarite no riri mwathani tuiguere tha ithu ehia nyamariku ngaikira mekumbura mehia mao aria maeretwo cokie kuri we na ninge ithe witu wetha muno tondu wake tikira utumate thutha uyu tuture tukurumirire na turi athingu na turi ahoreru niguo ritwa riaku riamure rigocagwo. Amen. Ngai mwene hinya wothe ithe wa mwathani witu Jesu Kristo uria utenda mundu mwihia kwe no makiria enda atige waganu wake ature muoyo ninge ura wahire ndungata ciake hinya na wathani nigetha imenyithie na ciire andu ake aria maherete ati nimegukirwo mehia mao na mehererio. Ngai ni wokiragira na akeheria mehia ma andu othe maheraga nama na ninge ria mete kiguru wake mwega mutheru matai na mathangania. Ni undu ucio tumuthaithia atume tuhere nama na Ngai rucinirwo atuhero wake mutheru nigetha maundu maria tugwika mamukenie na ninge atume mithire itu ya matuko maitu maria matigarite ituike megiru na mitheru na nigetha matuko maitu mathira tukona ukena gutagathira ni undu wa Jesu Kristo mwathani witu. Tunyiteni uhoya ria mwathani ithe witu iguru turi akuniria murwo uthamaki waku uke mwathani tumurairo mucitu Ngai wa gutuhonokia ithe witu arogocwo na murio no mutheru gocai mwathani. The psalm of the day, thaburi ya muthenya. Thaburi ya muthenya turugamite na iguru ni thaburi ya 119 twanjia gicunji gia gatagati kia 41. Reke mituganire yaku we Jehova ikinginyirire nginyirirwo ni uhonokio waku kuringana na uge uria waku niguo ngagikoragwo ndina undu wa gucokeria uria unginjuka ni amuhoro ucio waku noguo ndihokete. Ndugagitutunye kanua gakwa kiugo kiria kiama o gutunya amu matua maku ni mondoire ndirigiriire. Nie ni ngutura menyereire kirira giaku oro hindi ciothe nginya tene na tene.
na ngendage itarĩ na ũndũ ũkahatĩka, nĩgũkorwo nongoretie o ũmenyi wa mataro macio maku. Ona maũira macio maku-rĩ, ndĩrĩheanaga ũhoro wamo mbere-inĩ ya athamaki na ndiconoke. Ngũtũũra ndĩkenagĩra nĩ ũndũ wa maathani maku o arĩmo ingĩendete. Ona kwaria nĩndĩrĩaragia maathani macio maku, ikĩrĩmo nyenda na gũikara njikarage ngĩtaranagia maũndũ ma mĩtugo ĩyo wathanire. Ciugo cia ũgooci, Ithe witũ arogocwo. Ona Roho Mũtheru, o ta ũrĩa gwatariĩ kĩambĩrĩria na ũrĩa gũtariĩ rĩu na gwatuĩka hingo ciothe tene na tene. Amen. We may take our seats for the first reading. Somo la kwanza. Turariona kuma Isaia mũrango wa 5 kwambĩrĩria kamwari ka mbere nginya ka 7. Nĩ ngũthoma. Tareka nyinĩre ũrĩa mwendwa wakwa rwĩmbo rwake, ũcio nyendete mũno, rũkoniĩ mũgũnda wake wa mĩthabibũ. Ũcio mwendwa wakwa arĩ na mũgũnda wa mĩthabibũ kĩrĩma-inĩ handũ hanoru mũno, nake akĩũthiũrũrũkĩria mũtaro, akĩũngania mahiga mothe marĩa marĩ kuo, akĩmate. Agĩcoka akĩhanda mũthemba wa mũthabibũ ũrĩa mwega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Agĩgĩaka mũthiringo wa nyũmba ndaya na igũrũ o kũu gatagatĩ kaguo. Akĩenja handũ ha kũhihĩra thabibũ kũu thĩinĩ waguo. Agĩgĩikara ehokete atĩ mũgũnda ũcio nĩ ũgaciara thabibũ njega. No rĩrĩ, waciarire o thabibũ cia gĩthaka. Rĩu-rĩ, inyuĩ andũ aya mũtũũraga Jerusalemu, o na inyuĩ andũ a Juda, ta tuithaniai ciira, niĩ na mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩagĩkirwo mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ itawĩkire? Kũngĩkorwo nĩ ũguo-rĩ, wagĩciarire thabibũ cia gĩthaka nĩkĩ? Na niĩ ndũire ndĩhokete atĩ nĩ ũgũciara thabibũ njega. Atĩrĩrĩ, rĩu takĩrekiei ndĩmwĩre ũrĩa ngwĩka mũgũnda ũcio wakwa wa mĩthabibũ. Nĩ kweheria ngweheria rũgiri rwaguo, ndĩũrĩithie njoke tharie rũirigo rwaguo, ũrangwo na magũrũ, ndĩũtige wanangĩkĩte, naguo ndũgacoka gũcehwo mĩtĩ yaguo kana ũrĩmwo. Na nĩ kũmera ũrĩmeraga mĩtĩ ya mĩigua na ria ta cong'e. Ningĩ njathane njĩre matu atĩ mbura ndĩkanaurĩre. Nĩ gũkorwo mũgũnda wa mĩthabibũ ũrĩa Jehova mũnene wa ita nĩguo nyũmba ya Isiraeli, nao andũ a Juda nĩo mũtĩ ũrĩa mwega ekenagĩra nĩguo. Nake ehokaga atĩ nĩarĩonaga ciira wa kĩhoto. No rĩrĩ, ũhoro wa kũhinyanĩrĩria noguo onaga. Ningĩ akehoka atĩ nĩekuona ũthingu, no rĩrĩ, kĩrĩro nokĩo aiguaga. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Basi tutasimama ili tumwimbie Mungu, nitoinire Mwathani to ni mutugi. Let us sing joyfully to the Lord. To ni mutugi ni atutugite nginya umuthi. Nitoinire Mwathani to ni mutugi. Bye.
text for the next lesson. Ithoma ritu rĩa kerĩ rĩkuma marũa marĩa ma mbere mandĩkĩirwo nĩ Petero kũrĩ andũ othe, mũrango wa 5 kumia kamũhari ka mbere nginya ga 11. 1 Peter chapter 5 verse 1 to 11. Rĩu rĩ, ndĩna ũhoro ngũhatĩrĩria athuri a kanitha akwanyu, ndĩkĩrĩ mũthuri wa kanitha o ũndũ ũmwe nao, na ndĩ mũira wa ũrĩa Kristo anyarirĩkire, ona wa kũgwatanĩra na inyuĩ riri o ũrĩa ũrĩ guũra. Atĩrĩrĩ, rĩithagiai wega rũũru rwa Ngai rũrĩa mũrĩ naruo, mũkĩroraga andũ aruo, to ũndũ wa kũringĩrĩrio, no tondũ wa kwĩyendera, ta ũrĩa Ngai endaga, na ti ũndũ wa kwĩrirĩria mbia itamwagĩrĩire, no makĩria nĩ ũndũ wa kwĩyendera na ngoro. Ningĩ mũtigetuage anene a andũ arĩa mũtigĩirwo mũmarorage, no mũtuĩke a kuonagĩrĩria rũũru rũu mĩthiĩre ĩrĩa yagĩrĩire. Na hĩndĩ ĩrĩa mũrĩithi ũrĩa mũnene akaguũranĩrio, no taguo na inyuĩ mũtarĩ akũrũ athĩkagai nĩ athuri. Inyuothe-rĩ, ikaragai mwĩhotorete ũhoro wa kwĩnyihia, nĩgetha mũtungatanagĩre inyuene, nĩ ũndũ Ngai nĩareganaga na arĩa etĩĩi, no arĩa menyihĩtie nĩamakinyagĩria wega wake. Nĩ ũndũ ũcio-rĩ, mwĩnyihieni, mwathĩkage nĩ guoko kwa Ngai kũrĩa kwĩ hinya, nĩgetha akamũtũgĩria hĩndĩ ĩrĩa njagĩrĩru yakinya, na mũmũrekagĩrĩrie maũndũ mothe marĩa mũtangĩkagĩra, tondũ nĩwe ũrũmbũyanagia na maũndũ manyu. Ikaragai mũterigĩtwo na mwĩhũgage. Atĩrĩ, mũcukani thũ yanyu acangaga ta mũrũũthi ũkũrarama, agĩcaragia mũndũ wa gũtambuura. No rĩrĩ, mũmwĩtirie, mũrũmĩtie ũhoro ũrĩa mwĩtĩkĩtie, nĩ kũmenya atĩ ariũ arĩa angĩ a Ithe witũ mũrĩ thiritũ nao gũkũ thĩ guothe nĩmegũtũũra manyarirĩkaga o ta inyuĩ. Nake Ngai mwene wega wothe, we wamwĩtĩire riri wake ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa ũrĩa mũgwatanĩtio na Kristo-rĩ, nĩarĩ mũthondeka na we mwene mwagĩrĩre kũna, na amũikaragie mũrũmĩte wega, na amwĩkagĩre hinya mwarĩkia kũnyarirwo kahinda. Naguo wathani ũrotuĩka wake o nginya tene na tene. Amen. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ rĩa kerĩ. Ngai arathime kiugo gĩake. Kĩhaica igũrũ na rĩu aikare guoko-inĩ kũrũ kwa Ngai Ithe mwene hinya wothe, nĩ akauma kũu oke gũkũ acithĩra me muno na makuĩte, na ningĩ ĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha, naguo iguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kũherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ. Mwathani aroikara na inyuĩ. Kei tũhoe tũikaire. Mwathani tũiguĩre tha. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ. Mwathani rathima athani aitũ. Humbĩra na ũthingu ndungata ciaku. Mwathani honokia andũ aku. Mwathani ũtũhe thayũ matukũ maitũ. Ngai theria ngoro citũ thĩinĩ witũ. Hoya rĩa mũthenya nĩ mũthenya wa kiumia wa 15 thutha wa ũtatũ. Mwathani twagũthaitha ũikaragie kanitha waku na tha ciaku itagathira. Nĩ ũndũ ithuĩ tũtirĩ hingo tũtaguaga nĩ ũndũ wa ũrĩa ciana cia Adamu ciagĩte hinya.
utuikaragie wega maũndũ-inĩ marĩa mothe mangĩhota gũtuĩka ũũru, na ũtũme tuone marĩa mothe magĩrĩire ma gũtũhonokia nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Tuthi na mbere na kuhoya nigetha Ngai atuhe thayũ. Ngai we kiumo gĩa thayũ na wendaga andũ maiguane, nawe tũngĩkũmenya nĩwe ũngĩtũma tuone muoyo ũtagathira. Ona ningĩ wĩra waku ndũhanaine na wĩra wa ũkombo ona hanini. Mwathani, tũgitĩre ithuĩ ndungata ciaku twĩnyihĩtie o hĩndĩ ĩrĩa tũngĩtharĩkĩrwo nĩ thũ citũ, nigetha tũkĩhota kũgitĩrwo nĩwe, tũtige gwĩtigĩra hinya ũrĩa wa muku witũ wothe, nĩ ũndũ wa hinya wa Jesu Kristo mwathani witũ. We pray that Lord may give us grace, wega wake. Mwathani ithe witũ igũrũ, we Ngai mwene hinya wothe, nayo tũraga tene na tene, nayo tũtũrĩtie ũgatũkinya kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ, ũtũgitĩre ũmũthĩ nĩ hinya waku mũnene, na ndũkareke tũgwe mehia-inĩ kana tũkinye ũgwati-inĩ ona ũrĩkũ mũthĩ ũyũ. Ngai no ũtũme maũndũ marĩa mothe tũrĩka mekwo o ta ũrĩa we ũrĩatha, na ningĩ twĩkage marĩa magĩrĩire mbere yaku hĩndĩ ciothe, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Nafasi naipatia kwaya waje wafanye presentation. Kwaya mje mfanye presentation tunapojiandaa kwa praise and worship. Kwaya.
shama. Yalero ya maondo iromode onaro shokyu oshanga neshama iromode ngayalero ya maondo node onaro shokyu oshanga neshama Yalero ya maondo iromo de onaro shoshugo shangai neshama. Amen. That's a wonderful presentation, a great message. We thank you, choir, for bringing that beautiful singing. Iromo de kigoke agai no keama. Praise and worship. Tutasimama ili tuwe nafasi ya kumsifu Mungu tunapojiandaa kwa maombi. Praise and worship and be brief. Praise and worship ili tupate nafasi kai kanda turugame tunogoke na kai wetu ekuo. Hallelujah. Praise and worship. Turugame nigetha tugaziririe Ngai tondu ni mwihokeku na ni arabatara rugoco rwitu. Rucini ruru tumugathiririe na tumwira ni mwega ati ndatuire tahana uria wa Erikana uria wariragira kigongona-ini nake Ngai witu akimuigua. Ngai rohe Kione da shoka kuane wega konyore nyakoike na teke terebo karmene da penina andire da noga ego komanda ogatire odirikana bigeri ganero oshoka adirikaneire kuane wega Immanueli wakai neodirikanete mekione dashoka kuane wega mazaiza na maria rana godana ogeda ojumie kemenyinya keagu wetore waroria oviona koge jingulo mega keriga hare wetikeri gamero oshoka Kaneire kuane wega Immanueli wakai neodirikanete mekione dashoka kuane wega wetogana weke yakwana fafa nagetire letwa gegeta shiro ane oriri wakwa waimire nizekora kwa yaimire hadoha Oshoka wadirikaneire kuane wega Immanueli wakai neodirikanete mekione dashoka kuane wega Shai mazani wa veru utumetairia iriku magena mavyetego mira toba tena mwelewa to
tuhurire Jesu ruhi uguo tucoke tutumure kanua gitu tumwire ni agirire rucine rwa umuthi nikio tukire kumuthathaia ni tungiikarire micii no tuona ni wega tugomane tumwire we nowe wiki Ngai uria wagirire kugocwo Mwathani munene Mwathani mutugi dembere yaku neguo nguthathaie Mwathani munene Mwathani mutugi dembere yaku neguo nguthathaie Mwathani munene mutugi dembere yaku neguo nguthathaie Mwathani munene na mutugi dembere yaku neguo nguthathaie dembere yaku hendekete na ndinyihitie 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 neguo nguthathaie. That's our prayer, Lord, this morning. Mbere yaku twenyihitie kuri Mwathani nikio tukite nyumba-ini no na gukumenya na gukwihoka tuoka gikaro giki Mwathani ucemanagia na ithwe andu aku aria uwi moritu maria makuite na tuoka Mwathani twakunengera moritu macio mothe ni umaiguaga kio tukugatha Ngai ni undu wa muthenya utuheire twamenya no kiamo turingire umwe witu twamenya kuri angi marakomire matinokira no Ngai no tuiguirire tha no gatutua matigari ma muthenya wa umuthi thekio Ngai ni gwikira maguru maitu hinya ona moko maitu hinya Mwathani tukahota kumana tugoka thiini wa nyumba ino Mwathani gioke ni getho cemani na mabataro maitu muthenya wa umuthi tondu Ngai ni utui o mundu witu na mabataro make na tuoka mbere yaku Mwathani nicoka kuigwa mahoya maitu twaguthaitha urikane family citu Ngai mwene hinya wothe o kuria tumite o mundu rita riake na family yake kwaya ukorwo kuri na muritu mari thiini wa family icio Lord, how we pray that you may come for our families, that Lord you may help them to stand the storms of this life na muritu maria makoretwo kuo Mwathani Ngai tukaririkana bururi uyu witu kurituhite muno economically biashara nyingi ithiete thi muno na maundu matirahana ta mara adapt Mwathani na finances scarcity ni koretwo ikuo Ngai kwina family irararira ni undu oria maundu mahinyiririkite Mwathani but Lord you want to call upon your name ithuĩ tukwihokete Ngai ati ni ugucenjia maundu maria me bururi uyu maria matuikite mari urito Ngai turagucokeria ngatho ni mbura iria utuhete iria tumite ona kuhorere ona rukungurukaga
ona tugakwihokera mbura ĩrĩa ĩratuĩka nĩ kura nene mũno ya El Nino. Ngai tũgakũhoya ũturĩrie mbura ĩtarĩ ya gũtũnina, tondũ tũrona mabũrũri mangĩ mena ũritũ mũno nĩ ũndũ wa change of weather. Ngai gĩũke ũtũririkane. We want to thank you for the Apohane team, athuri na atumia mokĩte ũmũthĩ, twamũna nĩ tũgũkena Ngai. We o matũrĩte o maigĩte me gĩkundi-inĩ gĩkĩ, kũrĩ mĩambato na mĩikũrũko, you have been able to put them together. We thank you for them. Tũgũcokeria ngatho rĩrĩa makũrĩte, ũmerũhĩrie hinya. Nĩ tũgũcokeria ngatho tondũ nĩ gũthiĩ ũkĩmahonagia. Ona arĩa mena mĩrimũ na moritũ, we pray that your healing may be their portion this morning. Lord, come for all of us today, that you may bless us. Lord, come and bless us. Mwathani tuwekere hinya, nĩgetha tũrũgame na tũhotane. And this is our humble prayer this morning, in the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit. Amen. We may take our seats. Niye nengwenda ngayome ngene nagyamonore nawe tondo neote nagabekana oka enda ingo shure ryosha kwa inyante gama God is good, and all the time. At this juncture, we want to invite our church warden, Mercy, to come and do a welcome note. Mercy, come and do a welcome note today. Uka unyite adogeni tugethia uhari. Karibu. Muriega. Mwathani agocwo. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Thank you, Archdeacon. Nĩngũoya mweke ũyũ andũ-inĩ ha Archdeacon. I welcome you gwĩ service ĩno itũ ya Gĩkũyũ. Ũmũthĩ nĩ twaingĩha. Na ũmũthĩ ndikũria ageni marũgame. Ngũria andũ a All Saints tarũgamai. All Saints rũgamai. Look at that. More than half ya kanitha nĩ ageni a Apohani. Mbarikiwe. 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 Mbarikiwe sana. Mbarikiwe. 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 Mbarikiwe sana. Asanteni. Agĩkorwo hena mũgeni njĩtagwo Mercy wa Mboi wa Rũriĩ, na gũkũ nĩkuo gwitũ, ĩno nĩyo kanitha itũ, na nĩngũcokia ngatho. At this time I'm serving as the church warden with the permission of the Archdeacon. Archdeacon, gĩkundi kĩa Apohani is a very strong group. Gĩkundi very strong. Na niĩ ndĩraririkana a few weeks ago mama kĩnjĩra nĩũĩ nĩ tũraheirwo dividend nĩ Apohani. Ananiweka moyo icio ikundi mwĩna cio rĩ nĩkĩ ciĩkaga. We have and we have. Kuo nĩ gĩkundi very strong, gĩgakuua deputy governor, gĩgakuua majaji, gĩgakuua ndagĩtarĩ,
gĩakua hunjia. So a very good mix of gĩakua itugĩ cia biashara. Biashara gĩakua itugĩ cia biashara. So we are very happy to see you and very honored that you are here umuthi gũthoma na ithuĩ kanitha-inĩ wa All Saints. Mr. Musheke being the host. We are very happy, Mr. Musheke. Na nĩ ngwĩrĩte Archdeacon apohani yoka kanitha iyũraga tũgacaria itĩ tũkaiga nja. So na tukaga handũ ha gũikara, and we are almost there. But thank you. Thank you for honoring Mr. Musheke and Mrs. Musheke. And we are very happy to see you all. And may God bless you. Na andũ a All Saints, thank you very much. Choir ũmũthĩ nĩ ndamuona haha mbere. So I'm very happy ona inyuĩ gũkorwo haha mbere na gũtũinĩra very, very well. So karibuni nyote. Enjoy yourselves. If you're new to All Saints, angĩkorwo ndĩ wakinya gũkũ All Saints, na nĩ ũrenda kũhurũka o hanini, kana nĩ ũrenda gĩkombe kĩa maĩ, walk out this door, turn, nĩ ũkuona nyũmba ĩ hau ũguo, no ũteithĩke. No haha twĩna Peter, that's our people's warden, ũngĩenda ũteithio mũna, and he will also help you. Karibuni sana na Ngai amwĩke wega. Thank you. Can we appreciate our church warden? Thank you, Mercy, for doing the welcome to our guest today. Tutasimama ili kama Wakristo wa hapa tulete fungo la 10, because we always do so whenever we come. Tukeina rwĩmbo hĩndĩ ĩrĩa Israeli manyitĩtwo. Rekei tũrũgame ithuothe. Then we give the Christians of this church an opportunity to bring their tithe. Hĩndĩ ĩrĩa Israeli. Israeli manyitĩtwo meme wate arĩa manyitĩte mameaga nyĩmbo iria mwainagĩra Ngai wanyu hĩndĩ ĩrĩa marĩ ore mũtũkeni Kai moto Ngai witũ mũtimoima Kai moto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ twaciongomia rĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra cia Ngai witũ twacinaga tũgĩtwara magongona ma njino mbere yake tũgĩkũngũyagĩra nĩ kũmenya tũrĩ ore twahota atĩa kũmũinĩra Kai moto Ngai witũ mũtimoima Kai moto ũrĩa tariĩ nyĩmbo cia Ngai witũ mĩgongona ĩrĩ muoyo twahota atĩa kũmũinĩra You may take your seat. The rest of the congregation, kindly you may take your seat. Mwathani tũgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku wĩkĩrĩte mũrigo wa ũtungata na makaigua nĩ megũka kĩgongona-inĩ gĩkĩ marehe gĩcunjĩ kĩao gĩa 10. Thank you nĩ ũndũ wa ngoro ciao. Thank you for their obedience to your word which comes from Malak. Ĩrĩa tũraga tũkũgerie nĩ tũkuona maũndũ marĩa ũgũtwĩkĩra. Na thank you Mwathani tondũ andũ nĩ wĩtĩkio marĩ naguo thĩinĩ wao na magoka kĩgongona-inĩ gĩkĩ na magaturia maru in humility. Lord, I pray that you may remember them, these your people, maida ma rũcinĩ Mwathani. Ndahoya nĩgetha favor yaku ĩikare igũrũ rĩao
May the peace of God prevail in your life. May the joy of serving God be your portion. Na mwathani amuririkanire maundu manyu mothe, ahonie mĩciĩ yanyu, ahonie biashara cianyu, ona amuhonie inyue ene. And now this morning you are blessed of God, for this is our prayer in the name of God the Father, Son, and of the Holy Spirit. Amen. Asante basi mnaweza keti. Kai mutoe, Ngai wetu, ainywe kai mutoe, nawe uliatarie, nyimbo cia Ngai wetu, ningongona lili moyo, twahota tia kumuinira, Once again, we welcome you, the Apohane team. Feel most welcomed. Woko All Saints Church Limuru. Tuena ngokena todo igyanyu netowaine. Na thank you muno. Ni mwathani gutuhe mweke uge wa kuonana. Tuena aria tutungataga nao haha. The leaders, kindly the leaders stand for purposes of that is the leader Olive, Mwarimu Wito, and also Jennifer. Also a leader. And I can see Rosemary Githongori kule sijui leo. Basi my sister Rosemary Githongori, so she is also there. Welcome. Can we appreciate our pastoral team? We also thank God that I am here today. And also we have our evangelist. And equally we have my friend Washiro, wa Marioni, wa Mea, and nwe mutugatiri witomo thio gutugatana kigo kya Ngai aumete gwe timu eyo. Can you also appreciate Washiro? Amuro ria mbere ni atumirwo Githongori. Riwe kunjuragia kotare watiga ihenya. Riu ni undu ucio Washiro twarutire nake wira no aguthie pastoral, and I was very, very happy for that particular time when we served with you. Equally we have got my friend Canon Joseph Wakirabi. Niki wadoro ogwo ugama. Ni ndi mwathaga ogwo. Urenda gwika ogwo. Ndamenya enda gwika ogwo. Ndungo wa Keravi ni murata wakwa muno. Na nyina wa Keravi ndimuonire hau tukomanaga nake. Thank you muno Canon. I also have another Canon visiting also from it is Kajiado. Yes, also from Kajiado. Can we appreciate those Canons who used to serve, and they were very strong and they did a lot of work for God, and today they may not be able to do the same, but we also know we are headed there. But we thank God for them and also serving the Church of Christ. Once again, members of Apohane, this is your opportunity now to come and do your presentation. Liambio na idha warusi mwene timu eno yothe na nyina warusi murata wakwa, we thank God for you. Nigucerwo muthi na nitugukena ni uhoro ucio. Timu ya Apohane giokeire umweke ura mwekaga, this is your church and nobody can tunya you. Bas kama hapa kuja hapa sasa. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ ithuĩ tũretwo Apohane, na nĩ ngwenda kuga nĩ tũkenete Akidikon nĩ ũndũ wa ũguo watwamũkĩra gũkũ, tondũ nĩ tuona nĩ mũtwendete. Njĩtagwo Jeff Ndico wa Kariuki, na Mwathani nĩ mũhonoki wa ngoro yakwa. Nĩ angenagĩra nĩ ũndũ wa kũhe kĩrĩgĩrĩro kĩa muoyo na akwe mũrata wakwa hakuhĩ mũtũrĩre-inĩ ũyũ wa mũhuro wa riũa. Njetereire gũkamũkora kũu mũciĩ wa igũrũ. O toguo mwaigua gũtirĩ gĩkundi gĩtakoragwo na mũtongoria, na kahinda-inĩ gaka nĩ niĩ ngoragwo ndũgamĩrĩire gĩkundi kĩu kata ndũgamĩrĩire gĩkundi kĩu. Mwari Moses, mũtiũĩ the late Moses, he was a chairman, na rĩu kahinda-inĩ gaka nĩ niĩ ndũgamĩrĩire gĩtĩ kĩu. Rĩu rĩrĩa tũkĩte gũkũ ti mũthenya witũ wa mbere Akidikon. O toguo waigua Mase oiga, Mase nĩ wagĩka wega, nĩ watũtũgĩria mũno Mase.
na nĩ thengio. Ndiũĩ kana tũtũgĩria tondũ nĩ kũmenya rũriĩ na mami wao nĩ a gĩkundi gĩkĩ. Mase nĩ thengio tondũ na rĩrĩa tũkire nĩ ũtũnyitire ũgeni twĩ harĩa nja na twagĩkena. Niĩ thomaga kanitha wa PCA and I serve as an elder. Na ũrĩa mũkĩo ithuothe you are from the universal church. Thĩtiguo tũgacoka tũcacĩ kanitha ũmwe wa Kristo, tũgacoka tũkoima hau tũgatuĩka Protestants kana tiguo, no tũgacoka tũgatuĩka Presbyterian, na inyuĩ mũgatuĩka Anglicans, but we worship the same God. Na rĩrĩa ndĩ haha nĩ ngũigua ndĩ harĩa njagĩrĩire. Gĩkundi gitũ kĩa Epũhani rĩrĩa tũkĩte gũkũ twanoka maita maingĩ, no mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩte gũkũ nĩ ũndũ wa ithe wa Kamau na nyina wa Kamau, na nĩ mahũrĩrwo rũhĩ nĩ ũndũ wa gũtũnyita ũgeni. Na twĩ members angĩ mathomaga kanitha ũyũ mana tũrehe tondũ twanarehwo nĩ ithe wa Mũthũmbĩ, thĩ mũtikĩmũĩ, na twanarehwo gũkũ nĩ ithe wa Kanjabi na hana, na nĩ twanarehwo gũkũ nĩ wa Gĩthara the late, na rĩu mũriũ wake nĩwe ũrũgamĩrĩire mami wao gũkũ ndarĩ kuo. Koguo kwĩ members aigana? Ana. Mũtigĩtũhũrĩre nĩ gũkorwo twĩna members ana. Archdeacon gĩkundi gĩkĩ o toguo twerwo nĩ Masi, nĩ tuonete Ngai agĩtuĩka wa gũtũteithia na gũtũrangĩra na gũtũrathima na njĩra nyingĩ. No tũkũrahĩra Ngai nĩ gũtũhe ũmwe witũ agatuĩka nĩ arũgamĩrĩire gĩtĩ gĩkoniĩ deputy governor, kana tiguo? Githĩ ti ũndũ wa kwĩrahĩra? Na agakorwo nake no ndungata ya Ngai tondũ agĩcavaga as a lay leader. Koguo githĩ ti ndungata na njĩra nyingĩ. Koguo ũmũthĩ tũgĩũkĩte gũkũ nĩ ũndũ ithe wa Kamau, na ithe wa Kamau tũgwĩka ũrĩa twĩkaga tũngĩtĩkĩrio nĩ Archdeacon. Twambaga kũina rwĩmbo rwitũ rĩrĩa Ngai atũteithĩtie, tũgacoka tũkaheana indo citũ oro rĩmwe, nĩgetha twarĩkia ũguo ithuĩ twarĩkia ũhoro witũ. Nĩ wetĩkĩra Archdeacon? Na nĩ ũrekire wega mũno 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 Archdeacon, tondũ nĩ ũratĩkĩrire mũtungatĩri witũ hana atuĩka wa gũtũhe kiugo. Kũrĩa atungatĩri angĩ maregaga na pulpit, kana tiguo? Ũyũ nĩ bwana thandĩtwo na gĩcemania kũndũ kũingĩ, ũyũ ti mũkare na pulpit na Ngai nĩ agĩkũrathima na akũhe matukũ maingĩ. Vice chairman wakwa rũgama bwana Ken Mũthemba, ũcio nĩwe gũtuĩra indo citũ twatuĩka kuoya indo citũ, kana tiguo? Andũ a Epũhani rĩu nĩ mũngĩũkĩte nĩgetha tũine rwĩmbo tũcoke tũheane indo citũ ũrĩa tũheanaga. Na ithe wa Kamau nĩ ũkũmenya we nĩwe kwanjĩrĩria kwamba kĩondo, tondũ ũguo nĩguo twĩkaga. We are not going to get out of the way. We do our things, we have our procedure, and exactly we are going to follow that. Koguo gĩũke haha nĩgetha tũine rwĩmbo rũrĩa tũgũtongorio nĩ Margaret nyina wa Cikũ, nĩgetha tũine rwĩmbo rũu. Motugi Ngai, motugi wa magegania, mwendani Ngai, mwendani Ngai, mwendani wa magegania. Twakugoca Ngai, twakugoca wĩ wambarario Ngai, wambarario wĩ wa mage, mũhonokia nĩwe.
magegania muhonokia muhonokia niwe muhonokia wi wa mage muhonania muhonania niwe muhonania muhonania niwe muhonania wi wa magegania. iraini murehere Keni indo haha oro riu ni twetekerio ni akidikon wakirabia njiririe to niwe wakirabia njiririe kana unengere Keni indo ajiririe hau nigetha urumireire bwana muceke raini andu mare apoha ni muyu uria twikaga raini ari andu matai raini ni please turenda kwana raini wega tacokani na thutha mwana githi
Githii nĩ wĩkĩrĩte jam. Turenda kuona mũndũ wothe wa kũhandĩra raini-inĩ na mũnyitane mũndũ na mũtumia wake nĩgetha mũke mũigue. Rĩu ngwĩciria nĩ tũkwanjia. Twarĩrio nĩ Mr. Musheke. God is good and all the time. Nĩndoya kaũndũ gatarĩ ka kawaida acidikoni tondũ nĩngwenda gũcokeria gĩkundi gĩkĩ kĩa hapo hana ngatho tondũ mahinda marĩa twanoka gũkũ nĩ tũkĩte kĩrĩa na last time rĩrĩa twarĩ kuo twarĩ na Acidikoni Royce na twaririe andũ aya twĩna project ya generator
gaguka na guku mbere we ithuĩ tiguaga tukwenda guikara na guku mbere wenda guikara hau thutha no riu unfortunately ni muraihu ndahotaga kwihitha alafu ona chairman ndiĩ kana nĩ ekũmenyaga ndĩ gũkũ ona maci akiuga ũhoro wa deputy governor ndiĩ kana nĩ ekũmenyaga ndĩ gũkũ no ndingĩmatuĩra tondũ kwanza athuri mahĩngĩcĩkaga mũno nĩ atumia especially rĩrĩa twacenjia our hairstyle nĩ matuĩkaga confused makarigwo kana nowe maronete ira you know but otherwise Archdeacon Venerable Dande mtugatĩri Hana Mbugua leaders wenzangu na Kristiano othe Bwana asifiwe mwathani agocwo Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe and that is his nature. Wow, thank you Kristiano agũkũ nĩ tondũ wa gũtwamũkĩra ta epohani nĩnjĩtagwo Rosemary Kĩrĩka toguo mwaigua na nĩ nyendera mwathani tondũ wa kũhonokia na kũnjĩrĩra muoyo wa tene na tene na nĩngenaga nĩ tondũ wa ũhoro ũcio mwathani agocwo. Tukĩrĩ kũrĩa county na ngwĩciria nĩ mũkoretwo mũgĩtũbuata mũkoretwo mũkĩona ona kanegene karĩa gekuo ndiũ kana inyuĩ nĩ mũranegena kana mũroiga atĩa epohani nĩ mekũnjĩra ona twathiĩ tukĩarangie na tũiguane no inegene rĩtiaga tondũ this is politics. No ngoretwo ngĩra Akristiano mũreke twage gũtuĩka ignorant ya maũndũ marĩa mathiaga na mbere thĩinĩ wa thirikari ya na ngwĩhoka inyuothe nĩ mũrabuata ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa county government na ũrĩa kũrathiĩ thĩinĩ wa national government tondũ maũndũ marĩa mothe makoragwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa thirikari makoragwo makĩ-affect mĩtũrĩre itũ na mabiacara maitũ na ũrĩa wothe tũreka our day to day life. Koguo let us not be ignorant about what goes on in the government. Reke njuge na njĩra nguhĩ tondũ ndikwenda kũrĩa mathaa ma mũtungatĩri njuge na njĩra nguhĩ atĩrĩrĩ mawĩra marĩa mothe thirikari ĩrutaga rĩ ĩkoragwo ĩrorereirie nĩ harĩ maũndũ matatũ ĩkoragwo ĩrorereirie thirikari o yothe among other things. Thirikari nĩ ĩkoragwo ĩrorereirie ũhoro wa kwambatĩria ngathĩ ya mũtũrĩre kuinua maisha ya wananchi. Nĩ ĩkoragwo ĩrorereirie ũhoro wa kũhũrana na mĩrimũ na thĩna ũrĩa umanaga na mĩrimũ and other kinds of suffering. Na nĩ ĩkoragwo ĩrorereirie ũhoro wa kũhũrana na ũkĩa kana thĩna na ũthĩni. Na ũndũ macio matatũ nĩ makoragwo marĩ ma bata mũno thĩinĩ wa thirikari o yothe. Na ithuĩ kuma rĩrĩa twekaga campaign nĩgetha tuoe governorship ya Kiambu County nĩ harĩ mũrimũ kana thĩna ũmwe ndadiscovered itoĩ na hau mbere nĩ ndaũĩ no I was very ignorant but this time round it prompted my heart. Hĩndĩ ĩyo twekaga campaign rĩ ũndũ ũrĩa ndokire kũmenya nĩ atĩrĩrĩ atĩ andũ aingĩ arĩa mokaga campaign arĩa monekaga gũka campaign tondũ mũi campaign ciĩkagwo kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ thinacara-i koguo ciĩkĩkaga mũthenya. Andũ aingĩ arĩa mokaga campaign citũ rĩ aingĩ about 75% to 80% in my own assessment ndakorire atĩ nĩ alevi walevi wa pombe walemavu wa pombe acio nĩ andũ arĩa mokaga campaign. Ũhoro ũcio niĩ ngĩigua wandehere kĩeha mũno thĩinĩ wa ngoro yakwa tondũ ndiawĩcirĩtie you know tondũ niĩ ndokagĩra o rũcinĩ Monday to Friday ngathiĩ biacara-inĩ ciakwa hwaĩ-inĩ ngainũka rũcinĩ ningĩ ngaroka wĩra Saturday tugathiĩ mothoni tugathiĩ mohiki tugathiĩ kũrĩa kũngĩ Sunday tũgeka atĩa tugoka kanitha o toguo tũkire. No ndiamenyete atĩrĩrĩ hĩndĩ ĩyo tũreka macio mothe rĩ tondũ ũcio nĩguo mũtũrĩre witũ rĩ especially leaders andũ arĩa maraigua maikarĩte wega kaũndũ si ndio ũcio tiguo mũtũrĩre witũ gũkĩra gũthiĩ biacara gũthiĩ mothoni you know enjoying life generally no tũtimenyaga atĩrĩrĩ atĩ hĩndĩ ĩyo tũreka ũguo rĩ na kũrĩa thutha wa hema behind the tent nyuma ya hema na kũrĩa thutha wa hema na kũrĩa mashinani vijijini na kũndũ kũngĩ kũingĩ atĩ kwĩ mangĩ marathiĩ na mbere. Tũtimenyaga atĩ hĩndĩ ĩyo na kũrĩa thutha wa hema rĩ nĩ tũrate generation tunapoteza kizazi na vizazi. Tũtimenyaga atĩ andũ aitũ arĩa marĩ a umri wa kũruta wĩra from 15 years to 55 years even students 15 years as students
Andũ aingĩ arĩa marĩ umri-inĩ ũrĩa productive ati makoragwo morĩire njohi-inĩ. Ya? Na tondũ nĩ mũĩ thirikari ikoragwo ĩrutanĩirie mũno, ona mũigua gũkĩrwo kwĩna thĩna na atĩ ngarama ya mũtũrĩre ĩ igũrũ, thirikari hingo ciothe ĩkoragwo ĩrutanĩirie nĩgetha yambatĩrie ngathĩ yake ya mũtũrĩre na ĩrehe maendeleo, development, socio economic development. No twagĩrĩirwo kwĩyũria atĩrĩrĩ ta andũ na wananchi, ona thirikari ĩngĩrutanĩria ũguo ĩrehe development ĩyo rĩ, ni nani atakuwa mpokeaji wa hayo maendeleo? No ũgũkorwo etereire kwamũkĩra development ĩyo? Nĩ alevi. Nĩ alevi. Ũndũ ũcio nĩ ũkoretwo gĩthĩnia ngoro yakwa, na niĩ nĩ ndatuire kuma kĩambĩrĩria atĩ Ngai angĩgatũrathima tũingĩre thirikari-inĩ, niĩ nĩ ngakorwo nguĩte mũrigo ũcio na njĩra ya mwanya. Ũhoro wa ku make sure atĩ nĩ twacokia what we call sobriety, kana kwaga kũrevio. Nĩ kuga atĩa na Gĩkũyũ mũtungatĩri? Andũ kwaga gũkorwo marĩ arĩu, andũ gũkorwo mesoba, andũ aitũ gũkorwo matekũrĩra njohi-inĩ na ndawa-inĩ cia kũrebia, nĩgetha development ĩrĩa tũngĩrehe ta thirikari, o mũndũ agĩtema itemi rĩake harĩa arĩ, ĩkorwo ĩna andũ agwĩka atĩa akwamũkĩra. Koguo rĩ, rwĩmbo rũrĩa ndĩrenda kwanjia kũina nĩ atĩrĩrĩ, andũ makorwo me sensitive o harĩa ũrĩ, na hau hanyu gĩcagi-inĩ, na hau hanyu hau ikaraga taũni-inĩ. Don't be ignorant anymore, because we are losing a generation and we should all be concerned. Nĩ ciana citũ, tũgathomithia arĩa twathomithia airĩtu matingĩona kũmahikia tondũ andũ nĩ morĩire kĩ? Njohi-inĩ. Na utafiti ũrĩa wĩrĩgĩte gwĩkwo nĩ Nakada, 2010, wonanirie atĩrĩrĩ atĩ 40% ya andũ acio manyuaga njohi iria ciĩtagwo iria ngananie. Njohi iria ngananie kaingĩ tũciĩtaga kumi na icio njohi cia ibango. Thank you. Njohi cia kĩ? Cia ibango. Isitoshe 60% ya andũ arĩa manyuaga njohi manyuaga mũthenya before noon, before thaa thita. Na nĩ ũrakĩona mũndũ ũcio nĩgetha anyue njohi rũcinĩ arutire wĩra thaa cigana? He wĩra arutĩte na rĩrĩa kĩ? Shouldn't we be concerned? Kwĩ ndĩrenda kũmũikĩria kaũndũ kau nĩgetha twambĩrĩrie gũtuĩka sensitive o harĩa wĩikaraga, wambie gwĩciria ũhoro wa levi, tondũ it is our generation, it is our people. Na nĩ maracokia mũtũrĩre witũ na thĩ, nĩ maratũraria. Twambĩrĩrie kũmonia wendo na kũmathomithia harĩa tũngĩhota. Let's reach out and start helping them. Tũgwĩka ũguo, Ngai amũrathime na mwĩke wega, tũgũthiĩ na mbere kwaranĩria. God bless you. Asante mchungaji. My sister, for the concern that you really have for maũndũ macio waria na nĩ mani arĩa marugaga njohi nĩ arĩa magu nĩ gũkorwo makĩgiria ĩrugwo. Rĩu nĩyo rarĩ kĩũria kĩnene mũno, that probably andũ arĩa magu nĩ kũgitĩra ũhoro ũcio matiragitĩra. Nĩguo gĩcia deputy governor, tondũ that's a very simple thing to be done if people are serious on that matter. We will pray with you as we continue kuona ũrĩa maũndũ megũthiĩ maikarĩte. Once again, feel most welcomed. In order nĩgetha tũrerwo kiugo kĩa Mwathani nĩ my friend, nĩ tũkũrũgama nĩgetha tũine rwĩmbo ũka Mwathani ũtonye thĩiniĩ, ũka Mwathani ũtonye thĩiniĩ, ũkarũgame mũrango-inĩ, watonya no gũthondekera, ũka Mwathani ũtonye thĩiniĩ.
mugambo waku awe mwathani Jesu utonye thĩinĩ riũa nĩ na kũrĩ nduma awe ona nĩ kũrĩ mogwati maingĩ awe ti-itherũ ihinda nĩ rĩagĩrĩru awe nĩ ngwenda mũno ũtonye thĩinĩ gũconoka tondũ kũrĩ thĩna indo ciakwa ciothe nĩ njoru ningĩ onacio ihurunjĩtwo hai tũgwata ũgeni atĩa nĩnemetwo nĩ gwĩthondekera no rĩu ndikwenda ũrũgame nja mwathana macio nĩnyonagia atĩ nĩbataragio nĩwe. Gũtirĩ mũgeni ũngĩ tawe, watonya nĩ ũgũthondekera, wagĩrie mũciĩ wa ngoro yakwa. Kawarie na ngoro citũ Mwathani ũhũthĩrĩte nĩ tondũ ndĩ ndungata yaku na ndirĩ na kiugo, we nĩwe wĩnakĩo. Arĩria andũ aya yaku Ngai maikaire thĩ, ona arĩa Ngai witũ ũngĩenda makinyĩrwo nĩ ndũmĩrĩri yaku, ona hamwe naniĩ ũtũrathime. Twahoya ũguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku na rĩa mũrũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Tũikare thĩ. Nĩngwenda kũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo mũrĩega. Mahinda maya ndĩ haha nĩngũigua njonokete mũno na ngenyihia mũno ndĩ mbere ya chidikoni wakwa ũrĩa tũikarĩte nake ihinda inene na akahe rũtha ndũgame haha. Niona ndĩrarigwo nguga atĩa hau, karigwo hihi nĩ kũmũtũma na harĩa nja ũkũmũtũma kana nĩ atĩa, no ndĩraigua nyihĩte mũno wa chidikoni. Thank you nĩ gũtũma ndũgame haha na nĩ ngũkĩigua nyihĩte mũno, na canon mũnene na canon wa kĩrabi nĩ ngũigua na niĩ nyihĩte mũno tondũ ngathĩ ĩyo mũrĩ tio ndĩ, na Mwathani nĩ mwega nĩ tondũ wa kũhe kahinda kau. Mbere ya thiĩte kiugo-inĩ nĩ ngwenda kũmũhe kaũndũ kanini ka chidikoni, na nĩ njaragia ũhoro ũcio ona atarĩ ho. Akorwo kwĩ achidikoni tũrĩ twendana nake etagwo Thandi, no tungata wake nĩguo njĩraga andũ. Niĩ nĩ njithiũrũrũkĩte na atungatĩri aingĩ na machidikoni, no ũpastoro wake nĩ wa hinya mũno na wĩ thĩinĩ wake. Tambai mũmũhũrĩre rũhĩ. Ũyũ ti kwĩyugithia, no mũhingire mĩrango yanyu tondũ mwĩrĩ muru. Ũyũ nĩ ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ wake na ũtherũkaga. Ũrĩa ũngĩ achidikoni nĩ mũini kũina. Rĩu niĩ njiguaga agĩtwarithia, ona nĩ ngiraga njigue kaũndũ kau. Githĩ mũtiakona? Nĩ mũini biũ, koguo na ũtarĩ ũraheo kiugo wambaga kũheo kiugo kĩrĩa gĩ thĩinĩ wa mabuku-inĩ, no kaigua nĩ wahũna. Thank you mũno achidikoni, nĩ Ngai gũkũhe kĩheo kĩu. Ũrĩa ũngĩ tũiga tũrĩ ũrata, twatungataga nake na akorwo he mũndũ wandwarithagia ihenya rĩtarĩ rĩoneka, kinya twakinya ndamũkinyĩra ngamwĩra ĩka mũndũ ũyũ warĩ Mũmaathai. Waciarĩtwo nĩ Maathai tondũ rĩu rĩ niĩ ngĩkinyũkia ikinya rĩmwe ena macio mana. Kũrĩa tũgũthiaga pastor ndakoraga akĩinithia rwĩmbo, akinyire tene na niĩ nĩ gũka ndĩroka.
koguo nĩ tũrutanĩtie nake haraya. Ici tose niĩ ndakĩamũrwo na ngĩtuĩka ndĩna parish. Parish yarĩ na mathĩna maingĩ mũno. Niĩ mũndũ ũrĩa wandeithirie kũndeithia biũ na kũndeithia gwake nĩ tũtinda nake mũthenya mũgima ngĩrehagĩrwo cai ndekũreka nyinũke arĩhe indo o hwaĩ-inĩ nĩgetha tũtinde nake o agĩthekia tondũ nĩ tũthekaga mũno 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 rĩrĩa twĩ nake. Tiĩ kana maitũ witũ gũkũ nĩ amenyerire. Nĩwe wa mbere gũtua kanitha ũrĩa ndarĩ ta kanitha mwega. Aheire kapeti teno mũrona yumĩte haha ĩgathiĩ kinya mũico. Na arahe kapeti ngare kanitha wa mabati. Ebu sikieni kanitha wake wa mabati. Aba imũmũhũrĩre rũhĩ. Ahingũrire thito ũguo kũrĩa Kabete akĩhingũra akĩnjũria Wacirũ nĩ ũgũkua na wĩna gĩko kengathambĩria mbere. Mũgeko gĩkũnjwo gĩkĩrĩrwo ngari. Tũtiarĩ na ikombe cia gũkĩnyua ĩcagwo cherries. Tũtiarĩ nacio. Arutire seti ũrĩa arĩ nayo akĩnengere nĩgetha ngatwarithie kiugo kĩa Ngai na mbere. Mũndũ ũcio githĩ ti wa bata. To hau haikihe maũndũ mangĩ twĩkĩte marĩa itegũtinda ngĩmwĩra no macio nĩ manene mũno tondũ kũreka nyũmba ya Ngai ĩikare wega. Rĩu ũngĩ agĩtuonaga rĩrĩa bishop oka rĩ na nĩ nyũmba ya mabati rĩ ĩna mũgeka wa red na ndwarĩ mũhũthũ warĩ mũmata mũno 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 tweiguaga mũno. Koguo thank you very much. Na ndirona handũ ha gũkwĩrĩra ũguo na ndakena mũno no ndĩramenyaga kũrĩa ndĩroka nĩ kwao no nginya tũngĩrakĩrũmĩrĩire maũndũ ũrĩa matariĩ. Thank you. Nĩ wega nĩ ũndũ wa leaders na athuri a kanitha gwĩtĩkĩra ngorwo gũkũ kwa mũrata wakwa na nĩ mũrata twendaine. Ũguo mũrona agĩka nĩ wa ihenya nĩ wa ihenya nĩ wa ihenya. Rĩu ona ndiĩ haha kana ngwĩrwo nyume itarĩkĩtie kana ngwĩkwo atĩa. Tondũ ihenya rĩake ndamwĩra ahana Maathai ũguo te mũndũ na nĩguo arutaga wĩra. Na nĩkĩo atakũraga na ũyũ ndagakũra. Kũina kũu kũrehaga maũndũ mega mũno mũthiĩre mwĩkĩre wa maũndũ. Ngai agũtũrie wega-inĩ ũcio wake na mwĩna kĩndũ kĩa goro mũno kĩrĩa Ngai amũhete. Thank you. Ndarĩkia ũguo rĩ nĩ gũkiuga atĩrĩrĩ tũkĩte ithuothe gĩthomo gĩkĩ gĩa Gĩkũyũ. Niĩ rĩrĩa ndĩrerirwo nĩ mũrũ wa ithe witũ atĩ nĩ ngũkorwo gũkũ ũrĩa tũrathiĩ gwake na mũtungatĩri ndahũrire thimũ no ndamenyire no rũng'athio ndangĩtĩkĩra kũhũrĩra ona namba ciakwa nĩ njũĩ ndatũragia. Rĩu nĩ ndarigirwo atĩrĩrĩ na ngĩũria ciũria gũkũ nĩ gwa thũngũ na agĩkorwo he kũndũ twĩtigĩrĩte nĩ Rĩmuru. Rĩmuru nĩ kanitha wa thũngũ tugaga ũguo ona matarĩ kuo tũtugaga no gwakĩ no gwa thũngũ. Ngĩũria rĩu rĩ niĩ taniĩ wa mbũgua rĩ atĩa no we Mwathani ũkĩrĩ mwĩhokeku. Rĩu rĩrĩa tũgĩũkire nĩ tuona Ngai mũnene na Ngai mwega. Nĩ ngũthũraga gũcererwo tondũ athũire gũcererwo mũno athiaga tene na nĩngĩũkire o gatene. Rĩu kiugo kĩa Ngai kĩrĩa Mwathani ahete kana kĩrĩa ona kĩrĩa tũrathiĩ na mbere nakĩo nĩ ũhoro wa ũrĩithi kana mũrĩithi ũrĩa mwega. Na nĩ njũĩ kiugo kĩu nĩ mũthiĩte nakĩo mũno na mbere na ũhoro wa ũrĩithi ndũngĩheekana nĩ mũndũ tiga o mũndũ ũrĩa ũĩ ũrĩithi nĩ kuuga atĩa. Tondũ ũngĩtwara ũrĩithi kũndũ gũtarĩ kĩndũ gĩa kũrĩithio mũndũ ũcio ndangĩ-understand ũrĩa ũroiga. Tondũ ũrĩithi nĩ kĩndũ ũrarĩithia kĩndũ kĩroneka kana kĩndũ ũrahĩta.
Koguo reithio ra we haha wa ng'ondu ri ni ng'ondu iria uhetwo ni Ngai nigetha ucireithie. Na ndungithi kureithia we mwenyewe utambite kwireithia. No nginya wireithie nigetha uhote kureithia ruru ruu rungi. Na kwireithia ni kuuga atia? Ni gukorwo we soba ukireithia mburi icio, gukorwo meciria maku me mega, gukorwo we na plan, ni ura focus, ni uramenya mburi ici cioima haha iguthi kunywa mai hana, cioima haha rucio ikaria haria hangi tondu niho hena nyeki. No muhaka meciria maku makorwo makiruta wira. Koguo no nginya ukorwo ukireithia, wambe we thuthurie wega wathi kureithia kana wathie kureithia mburi migunda yene. Mureithi no nginya bereithie. Ndiwe hau tukinyete kana hihi ni twicokagira riria turareithia. No reithia uria wikuo tondu mburi ni ciagithirire ni wa kureithia andu. Na ni tureithagia andu na njira nene muno. Thiini wa kanitha-ini ni tureithagia andu. Thiini wa mecii-ini ni tureithagia andu. Thiini wa bururi ta wa deputy governor ni arareithia andu. Na ni mwaigua ria tuhe kiundu kinene uguo, koguo ni arorete maundu, meciria make ni amareithĩtie, akonaga maundu uria mahana na akamarehe. Koguo mureithi no nginya ambe ereithie. Uhoro wa ureithia tiga tene tweragwo tureithie, nie ni ndimwirite apuhane na ningumwira hari muru, nie ndarutirwo ruru ni kuhika. Koguo twareithagia kinya turi andu agima. Riria urareithia na kuu ri, we wa mbere kuhunyuka ni gwaku, tondu uguthii ugithecagwo ni miigua, ugathii ugakora hau he karugiri kangi ga kuhara, ukirora mburi ici nigetha ucicokaniririe kana ng'ombe. Koguo ureithi ni uri thu nyingi muno, to cia kanitha ona cia bururi-ini ona cia micii itu. Ureithi ni uri thu nyingi, na niho haha Jesu aratwira ati tutingi understand uhoro ucio wa ureithi tutakiri na ruru ruria tukureithia. Twina ruru ruria turareithia niguo tungimenya uhoro wa ureithio ni uriku. No amba wereithia ni wacoka wagia na ruru. Ruru rwa kanitha riria woka ni ukaga ugathurwo na ni tuthiaga tugicenjanagia. Ukerwo rugamirire hana, uria ungi arugamirire hana, uria ungi arugamirire hana. Hihi ureithagia atia? Ureithagia na gukuma mburi, tondu haha ri Mwathani agitureithia ri okaga ukareithia mburi iyo. Akorwo yuma nyuniku ugekira karubao ukamioha wega nigetha kahota guthie. Iria yaremererwo biu mwana ono na mathai manyitete mburi uguo makamikua. Iria ndwaru ikaheo dawa. Iria taremenya mburi iria turareithia, tondu thiini wa guku Limuru na muhano uguo kwe mburi imwe cirabatara kureithio makiria. Na toguo twerwo ni deputy governor twina wira munene muno wa kureithia andu muno. Mwathani atuteithie tureithie andu acio no ria we angienda. Tumareithie, tumakie, tumahe hope kuria matare na hope, tumonererie njira kuria morite, na Mwathani ni eguturathima. Riu nditu guthoma ithoma riria tuthomeirwo riu kwanja nirio rikurigia. Tuguthie thiini wa Matthew 12 verse 33. Ati you are known by your fruit. Ati tuma muti wagire na maciaro maguo magire. Wewe niwe Isiraeli. Tuma muti wagire
na maciaro maguo magire. Bwana asifiwe. Hau tukinyete nĩ hega. Tero ũcio ũngĩ ageria mũtĩ na wagerie maciaro. Wagerie na wagerie maciaro. Na agacoka agatwĩra atĩrĩrĩ, thũkia mũtĩ, Bwana asifiwe. No thũkie kĩ? Maciaro. Thũkia mũtĩ, no thũkie maciaro. Rĩu hihi-rĩ, mũtĩ ũcio rĩu nĩ ithuĩ, nĩ ciana cia Isiraeli nĩ ithuĩ. Judea-rĩ, nĩkuo maciaro, nĩmo maciaro. Ithuĩ hihi-rĩ, nĩ kwĩyagĩria twĩyagĩrĩtie. Na kwĩyagĩria ti gũkĩra rũcinĩ tũgethamba tũgeka maũndũ marĩa mangĩ. Ti mĩario ĩrĩa twaragia. Kwĩyagĩria nĩ ngoro citũ na meciria maitũ. Nĩ twagĩrĩtie meciria maitũ. Meciria maitũ nĩ mareciria wega. Kana meciria maitũ mokaga kwagĩrĩra thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai. Ageria mũtĩ na wagerie maciaro. Mĩtwe itũ nĩ thũkĩte. Ndĩrenda kũmwĩra, we are not normal. Tũtirĩ normal. We are not normal. Ithuĩ tũrĩ agũrũku. Tondũ rũcinĩ twokĩra no karwĩmbo tũraina gathĩna. Mĩtwe itũ ti mĩega. Ona nĩ ndĩkiraga ũguo ngeringaringa. Am I normal? Ũguo ũkeringaringa. Tondũ maũndũ marĩa tũrona na tũraigua nĩ maũndũ marĩa ũtarĩ weciria. Maũndũ marĩa ũrona mũtũrĩre-inĩ ũyũ nĩ maũndũ matũgegirie tũgakorwo we are not normal. Thĩinĩ wa mũciĩ waku ũkaigua maũndũ marĩa ũtarĩ waigua. Akorwo nĩ ciana igaikara ũrĩa ũtangĩgĩciria we mwenyewe. Kwanja ta mũhonoku. Ũkaiguaga ũngĩigua mũndũ aiga na ndararĩkia rĩ. Mũndũ ũcio nĩkĩ? Nĩ mũtukanĩre. Tondũ kĩũndũ kĩrĩa ona nĩ kĩnene. Atĩ ũguo. Kinyo kehera hau tondũ ndũkwenda kuona maũndũ marĩkũ. Wathiĩ bũrũri-inĩ kĩrĩa watũngana nakĩo ndũkwenda gũkĩona. Ona ũkarigwo tũrĩgĩthiaga kũ? Tũrĩgeraga kũ? Koguo we are not normal. No tũregete gũkorwo normal nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa maratũkora. Nĩ ũndũ wa mĩtũrĩre ĩrĩa ĩkuo. Nĩ ũndũ wa maũndũ magarũrũkĩte. Andũ arĩa akũrũ ona nĩ gũkinya handũ mũndũ niĩ ona kaba ndĩehereire. Njeherere maũndũ marĩkũ? Maya. Tondũ nĩ maritũhire. Na nĩ maingĩhire. Na maũndũ marĩa marekwo matirekwo nĩ andũ mena ũhoro wa kũmenya Ngai. Na nĩkĩo ndaiga twĩrĩithie. Na nĩkĩo kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũhetwo mweri ũyũ kĩratwĩra tũrĩithie rũũru rwa Ngai. Akorwo nĩ rũũru rwa Ngai tũrarĩithia rĩ, na akorwo nĩ tũgũciara maciaro rĩ, nĩkĩ kĩratũma? Nĩ hĩndĩ tũhunjirie mũno, nĩ hĩndĩ tũhonokire mũno, nĩ hĩndĩ kiugo kĩa Ngai kĩaririo mũno, kĩario kinya redio-inĩ kinya barabara-inĩ ũgĩthiĩ. No kiugo kĩa Ngai nĩkĩ gĩgũtũma andũ moime haha matigane na Ngai, magathiĩ Chakahora makerwo matikarĩe irio nĩgetha makue makona Ngai. Niĩ ndiũĩ nĩ haha handĩkĩtwo atĩ mũndũ akue nĩgetha akona kĩ? Gũkua nĩ gũkua mehia, no ti gũkua kĩmwĩrĩ ta mũndũ mũkĩgu. Kanoni wa kĩrabi atwĩraga atĩrĩrĩ agĩtũhunjĩria, tũtiga gũkua ta kĩ? Ta irimũ, tũkue ta andũ ogĩ. Na rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũkuma haha na nĩ ũrahunjĩrio o mũthenya na wĩna mũndũ ũrakũhunjĩria na ũrakũhe kiugo rĩ, na akwĩre ndũkarĩe na wamũrora we nĩ ararĩa rĩ, na akanyua rĩ, rĩu ũcio nĩ ũrimũ wa igũrũ mũno. Nĩkĩo ndamwĩra tũtirĩega. Tondũ ũngĩigua mwana waku nĩ athiĩ kũndũ kũu ũgakĩũria atĩrĩrĩ, ta mwandĩki wa buku ĩrĩa twathomerwo, hihi rĩ nĩkĩ mwana ũcio aga? Nĩkĩ waga?
nĩ kanitha itagũtwarĩte, nĩ kũhunjĩrio ũtarĩ wahunjĩrio, nĩkĩ niĩ itagwĩkĩte, nĩkĩ itekĩte mũthuri ũcio wathiĩ gũcaria ũtonga, tondũ mahenagĩrĩrio kwĩrwo nĩ ũtonga maragĩra. Nĩkĩ kĩngĩtũma ngwĩre atĩrĩrĩ, ta rĩu ndereba wakwa ũrĩa tumana twĩ nake rĩ, nĩ Mũkĩrĩnyaga, na njũririe kĩũria anjĩtaga mama, ta njĩra atĩrĩrĩ, ũtũgĩũka nĩkĩ gĩtũmaga kanitha imwe cithiĩ kwa mũndũ igatara ngũkũ ciake, akamwĩra ici igĩrĩ nĩ ciakwa na nĩ ngũkua na nĩ mũtungatĩri, agathiĩ agatara mbũri akoiga na ĩno nĩ ndĩrakua na ndahoete. Ndamwĩra he, nĩ kũhana ũguo? Ĩĩ. Hau ndikĩmenyete nĩ atĩa nĩwakorwo kũu nĩ mũragĩtio gĩtio. No ngũmũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ Ngai ekaga gĩtarĩ na gĩtũmi? Gũtirĩ ũndũ Ngai ekaga ũtarĩ na gĩtũmi. Akũigĩte muoyo nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu, atũmĩte ũgĩe na hinya nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩu. No ndũngĩikara haha bwe ũrathimagwo nĩ Ngai atĩ ũtambũrũkie magũrũ we no kĩrathimo wetereire, kĩroima kũ? Mana rĩ matiagĩthirire, ithe matiakinyire handũ magĩstopwo. Rĩu rĩ no mũhaka tũrute wĩra. Ta rorai mwanake ũrĩa watũraga Karia-inĩ Bethisaida hau ũguo, mĩaka 38 atũraga hau, akirĩte ũguo atĩ tondũ nĩonjire aikare ũguo eterere mũndũ ũriuma na njĩra wa ũka gwĩka atĩa. Mũndũ ũcio githĩ ndũkuona nĩ akomeire hakiri mũno, ona akorwo aikarire hau mĩaka 38 ũcio ndeciragia no marĩ. Ndũngĩthi handũ na ndũrahota gwĩka ũndũ, tũhunjagia na njĩra ĩngĩ na niĩ ndĩramũhunjĩria na ĩngĩ. Bwana asifiwe. Mũndũ ũcio nĩ angĩeciririe, na nĩguo tũrendwo twĩcirie rĩu. Mũndũ ũcio 38 years ĩmwe igĩrĩ ithatũ mĩaka ona ndakiumĩirie nderu kũu, ndagĩkũrire ararega kuona ũrĩa arĩa angĩ mareka nĩkĩ, na no cionje take. Bwana asifiwe. Ararega kũmona nĩkĩ, nĩmoka na nĩmakĩoywo ĩ, we nawe tũhũthĩre tũhakiri uge atĩrĩ na mũndũ ũrĩa rĩ, reke ndĩmũmbunge rũciũ tondũ nĩ ndona nĩeka atĩa, nĩaikia mũndũ ũcio na mwarĩrie wega, no ti kũmwĩra ta rĩu Jesu ũkaho na ndaririkana nĩ Jesu ũkũmũteithia. Ũkwenda atĩa? Njikarĩte haha mĩaka 38 na nĩũkuona angĩ mokaga magaikio makahona, na niĩ ndĩrĩ o haha nĩ ndagire mũndũ gĩtũre hau. Tũra wĩthikĩrĩte tondũ nĩ wathĩnire, tũra wĩthikĩrĩte tondũ mũthuri waku nĩ eherire, tũra wĩthikĩrĩte tondũ ndũrĩ mũtumia, tũra wĩthikĩrĩte tondũ biacara yaku nĩ yagũa, na nĩ iragũire hĩndĩ ya korona. Tũrona ciothe nĩ cieka atĩa, na andũ no maratũrire na Ngai aratũra arĩ o Ngai. Tũra hau akĩnogona tondũ ona ti kuuga oigaga na wega. Mũndũ ũcio nĩ kũnogona kũrĩa gwatumia anogonaga ta mũtumia, na no nyende kũmenya arĩ mũndũrũme kana arĩ mũtumia, tondũ nĩ kũnogona areka atĩa na aranogona ya Ngai. Wahota atĩa kũnogona rĩrĩa ũrenda ũteithio? Wahota atĩa? Ũrenda kũhonio? Ĩĩ ndĩrenda kũhonio. Ũranogona nĩkĩ? Nduge ndagũthaitha Mwathani honia. Nĩ andũ aigana mahonetio nĩ ũndũ wa gũturia andu na kuoya moko na igũrũ kwĩ Ngai makahona? Nĩ andũ aigana matũraga moigaga kamũrimũ karĩa gakwa shidwe, kamũrimũ karĩa gakwa koime kũ, gakuombĩte rĩ? Cukari ona nĩ ũyũ thimagwo atĩa, ũroragwo nakũ? Tiga kamũrimũ karĩa gakwa ga cukari rĩ, ndikoragwo na thĩna ũngĩ. Gaku arutire kũ? Tiga gathakame karĩa karũgaga rĩ,
Kabataga ona mwabatire ndũĩ mũikũrũkĩre ndũĩ ona ndũĩ rĩrĩa wĩ nomo no tarĩ kĩ no tarĩ nomo. Bwana asifiwe. Rekei tũtige gũikara ta mwanake ũcio nĩ andakaragia mũno rĩrĩa ndathoma handũ hau na ngaigua ndakarĩte. Wonje waku ũrokĩra ha gũtinda ũkĩnogona. Wakorwo wĩ kĩonje ĩta Jesu na nĩ egũkũhonokia. Wonje waku wa gũtinda ũkĩnogonera andũ ona no gũkorwo acio nĩ ũgũkĩona arĩa nĩ ũkuona o acio nĩ wona rĩu ũcio nĩ aikire na nĩ ahona. Nĩ wakiona ciana iria twarerire icio nĩ cia neighbor na tũracirerire hamwe na ciakwa. Nĩ wona ngari iria marehete kwao ngari nyingĩ na niĩ gũkũ gwakwa rĩ mũtikarehe ona gakari ona kamwe ona mũtikaigua ona gũtirĩ kĩndũ mũndoraga nakĩo ũtũũre ũnogonaga. Maũndũ mothe nĩ Ngai ũhingagia na rĩrĩa tũkamenya ũguo atĩ Ngai atahingĩtie maũndũ gũtirĩ ũndũ tũkahota kwĩĩkĩra. Ngathĩ iria ciothe tũhaicagio nĩ Ngai ũtũhaicagia. Bwana asifiwe. Rĩu niĩ kũhaicio haha nĩ archdeacon anyonage ngĩka ũguo na ngeka ũguo nĩ Ngai wendete. Ndangĩmena onawe ndũngĩmenwo harĩa ũrũgamagĩrĩra. Ndũngĩmenwo tondũ nĩ Ngai wĩkaga atĩa ũkũigĩte hau. Ũkũrũ waku tiga gũtindaga ũgĩtwĩra nĩ wakũrire kawe na mĩaka ĩigana. Ta rĩu ũguo rĩ ũkũre mĩaka ũtũraga ũtaraga nĩwe marika maitũ ona matiragĩka ũndũ marika maitũ maikarĩte hau. Kaĩ ũmũrona haha mbere yanyu na mĩaka ĩigana ĩrĩa ya gũikara thĩ na gweterera kwĩrwo na kũnyitwo guoko nĩ tũrũrĩ ũũ. No nĩ kũrega in the name of Jesus. Tero ũcio ũngĩ tũtirakũra na tũtirĩ kũndũ tũrathiĩ. We are going nowhere. Ithuĩ tũrĩ a Ngai ũrĩa ũtũũraga muoyo. Tũrĩ a Ngai na nĩwe ũgũtũtũũria na nĩwe ũgũtũikaria. Tigai gũtinda mũkiuga nĩ mũkũrire. Ta rĩu ndĩronire mũrata wakwa harĩa ũgwĩtwo Kabũrũ ena bodyguard na nĩ my friend. Rĩu nĩkĩ gĩa gũthekia. My friend ena bodyguard harĩa nĩgetha matua gũthiĩ na ngari makomanĩrĩria. Niĩ narakinyĩra andũ ngoiga na tiga ndaregire gũtwarithia ngari nĩ ũrĩa yanogetie. Korwo ndamenyaga ndakũra no nyende gũtwarithia no rĩu akiuga it is too late. Ndigũtwarithia mbeca ciakwa itwarithie ngari na niĩ ndwarithie. Bwana asifiwe. Kagwe na kĩndũ kĩngĩ ndĩnakĩo gũkũ. Archdeacon ndĩna kĩndũ kĩngĩ no kĩrĩa ndĩrekĩra nda na kwĩra ebu kuja driver can we go. Ona ndiramwĩra agĩrĩirwo nĩ kũmenya mathaa marĩa ndĩreka atĩa ndĩrathiĩ aikare ha na tamenya ti gwĩtĩĩa. Harĩa wakinyio nĩ Jehova ikara ho. Bwana asifiwe. Tiga gũtuĩka atĩ waheirwo indo nĩ Ngai na mwathani ũkagũcerera arora kana nĩ ũkenete. We no gũcaya ũracaya no kũnuguna ũranuguna ona itina njigana. Indo icio no ũraheire rĩ ndĩrageria gwĩka ũũ ngeko kaba wa Njoroge maita 10. Tũtigũthiĩ tũtigwĩka tũtikwĩhumba tũtikũrĩa nĩ ũndũ wa gũcaya. Gũcaya kũnogona. Ithuĩ rekei tũikare ta andũ ogĩ. Nĩ muonaga kĩbindi kĩrĩa kiugaga watho ti gwĩka atĩa. Acio nĩ andũ marona kũraya. Na wathe wa ngoro na wa meciria nĩ mũru mũno gũkĩra wathe wa mwĩrĩ. Wathe wa meciria wohaga mũndũ meciria ũguo. Atua gwĩciria ũndũ akaigua he kĩndũ kĩa muoha. Koguo rekei tũtuĩke spiritually fit. Haya mũndũ thomete mũno spiritually fit. Nĩgetha tũkahota gwĩka atĩa
tugira tutingereithia tutambite kwirithia na tukumenyeka ni undu wa maciaro mari ati thukia muti kana wagirie thukia muturire waku na meciria maku kana wagirie riu ri ithoma ria tuthomire ri mwathani ri ni gucaya aracaya akoria atiriri ni ata itekite itagwikite tutikuga ni ata ekite andu acio ni ithui mwathani ni ati atagwikite waciarirwo nema ugiciarwo wiga kengi utaremenya na baba wanyu na mami wanyu matiagoteire toria marate ciana ihinda riri na ndwagire gia kuria na ni wakorire no githie cukuru no githoma no kigimara no kigia na mucie ukigia na ciana na ikigimara mwathani aroria atiriri mugunda uyu wakwa ri ni ati aingewika ni ati aingiawikire inyuĩ ta tuithanie uhoro ucio akorwo mundu ni umukinyetie haria umukinyetie na ndararia irio ciake iria ndimuhete aratinda akinogona mwathani iguru aiguaga atia ni ati ukwenda wikirwo ni Ngai utekeirwo tiga gutinda ukinogona wirekererie Ngai na wamurekereria maundu mothe ni mekwagira na tutige guikara turitite taka mundu kau gaikarite miaka 38 aikarite hau etereire ati ciama ciume naku okure iriuma ndikwenda kumenya kana ni ndiratharia theology no ne nguga ka mundu kau kari gakigu tutigũikara ũguo nĩ tũgũkĩra na tũkĩrie meciria maitũ na mũtũrĩre witũ tũthiĩ rũgendo harĩa hothe ũhetwo wĩra ũrute tũtarĩ waruta he mũndũ atwĩraga atĩrĩrĩ ũndũ wothe ũreka wĩke tũtakawĩka rũciũ tondũ rũciũ nĩ rwa mwathani my sister ũrute wĩra ũcio hetwo wa deputy governor tũtarĩ waruta rĩngĩ kana ũkorwo ũruta ihinda rĩigana atĩa gutiramakania ruta wĩra ũcio no urute na meciria maku mothe na mũtũrĩre waku wothe kinya andũ mone you are crazy ni uri urutire ki yeni andũ aya orona matongete gũkũ mokagira ũtukũ thaa 9 cia ũtukũ magathie tondũ na mũthuri wakwa kĩrĩ o wa hau magathie na maricoka ũtukũ o magicaria rĩu ningĩ tũtikũrĩa na tũcarie hĩndĩ ĩyo twĩtungumanie tũkĩrĩ ũtukũ twage toro na ndũrĩa ũhũne nĩ ũndũ wa maũndũ marĩkũ marĩa mekuo marĩa ndamwĩra nĩ matũthũkĩtie kĩongo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe witũ na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Hata singekutoa hapo, ningetaka uendelee. Can you appreciate
mwe aneta uta ekuwashidagie wengani oyangoro aneta utaigwo Amen. Basi tunaweza keti kidogo tu, tumeendelea vizuri na basi tuwashukuru mahali ambapo tumefika. Tumeshibishwa neno la Mungu sana na tumejisikia kwamba tumehudumiwa. Maundu maria twina mumao kanitha-ini wito wa All Saints. I think today we will be having the CCMP session after the service, which is under the care of Pius. Maundu macio mangĩ nĩ atĩ department citũ nĩ cioretio marehe mathabu mao ma 2020 and 2022-23 for purposes of editing, gwĩkwo auditing, metikĩre kuona secretary. The Sunday School Sunday ĩgakorwo mweri 8 mweri wa 10 2023. Muthenya witu wa Hymnal Sunday, it will be on 15th October 2023. Kristiano okune maramenya maundu macio. We will be having a birthday Sunday, tugakorwo na birthday Sunday of all our Christian on 29th of October. More details to be brought to you. Githomo kia Wednesday no gigakorwo kuo muthenya wa Wednesday. Aria moka githomo kiu gia gatagate ka wiki ni magoka. We would also want to let you know, Christians of here, that we announced Mrs. Malavu ni akwiriwo ni sister yake. Mrs. Malavu, sisters known as Tabitha Wanjohe, passed on
Miss Malavu is our Christian, na niturakiuria mathiko maratuika ni ma Wednesday na ma Friday ya next week. I'm bringing that notice to you together muhoye hamwe na Miss Malavu, and those who can be able to avail themselves umuthi tha inyanya gwe githomo na ku Kenyogori koguo a Christian aguku ni june twikaga uguo hindi ya umwe witu agia na undu tocio. Undu uria ungi ni ati kanitha witu wa ACK Rwamburi ukahingurwo Wednesday ino tukite ni mu bishofu. The consecration of ACK Rwamburi ukahingurwo mweri 20th. Rwamburi ni kanitha umwe witu wi mwena wa Ndia na ni kundu gwito Rwamburi, na kanitha ucio rakirwo na mbia cia iria turutaga ni undu wa Diocese Mission Work. Ni undu kanitha ucio turitege kanitha ka mabati na gathoma ga atumia ta tano. Riu bishop arona ni wega kanitha ucio wako ni mbia icio, na kanitha ucio gakihingurwo hindi iyo. Bishop ni magakona bishop mugeni kuma Uganda uria magakorwo nake. Koguo turagoretwo ngimumenyithia Rwamburi ni kanitha urenda uteithio witu, ona ku host andu magoka muthenya ucio andu acio matingihota gutina kurairio ni kurarire mwena ucio wa Rwamburi, na koguo ni turake appeal na itukoyo tukimwira Kristiano hindi akwagya no ndu tocio tukanyitanira na andu tacio marabatara utungata ucio. Na koguo to ni tukuhoete mbeca githomo-ini gia githungu tworia mundu ungienda guikiriria wira ucio nigetha ni archdeacon ni ndigeirwo wira ucio wa guka host muthenya ucio, na ndakiuga kanitha ucio guo ndui na ability ya gwika uguo no rakirwo ni bishop kuma thi nginya urarika. It will be this Wednesday, so kindly people igakiondo hau kwe mundu ngigwa no ende kunyitirira wira ucio ageni itu mutigata twa mutask no ni mundu ri ungienda kuigwa ni egwika uguo tukino kivuko kiu nikiwe nakio utaheirwo nigetha tunyitirire horo ucio uri ukuigwa ni egwika uguo. Nikiwe nakio utaheirwo no dire denakio itaheirwo menya uha aneta utaheirwo ogoshitha na kiria winakio diagugoshithagie na kiria giothe ndina nawe oya ngoro mwiri na meciria aikugoshithagie we mwathi wakwa ndeithia ngugoshithagie na kiria giothe ndinakio oya ngoro o mwiri na meciria aikugoshithagie we mwathi wakwa ndanyumbole nenda eiro kubora nake nenda eiro mafukuha mahene tonemo Cristiano rekeide ma dedicate mwathe ntugocokeria ngatho ni undu wa mafuku maya mahene tonemo Cristiano mahuthikage kuinira thini wa ithomo gitu gia githungu, and I actually dedicate this book for that particular purpose of worshiping you through singing, and I have done so in the name of God the Father, Son and of the Holy Spirit. Basi kwa niaba ya kanisa letu la All Saints
kaidi mucokerie ngatho muno arata kwa apohani ni undu wa kurehe ithe wa Rose na guka na wendo muingi muno na kiheo kiria mwaheana o toguo mwikaga kuu kungi tuge ati mwathani ndakana tume munyihirwo muri thiini wa utungata ucio, and may your team continue to grow strong. And as Mama Shiro has really challenged Reverend agitura tiga ikuga ni murakura riu muikare tu turago aria metagira mwathani ri ni ari meruhagiria ki hinya na ni mari umbukaga na mathiga ta ki tondu ngianja gwiciana wakura maundu ni mekuhingicana. May God bless you. Washiro ni twakena muno uri uka seminar riu ni ruona yuma seminar atuhe umuthi. We are truly blessed and truly challenged through the word of God. Can we all now stand as we wind up our service? Oshangai nawe ngoro ekenete nawe meshiria wanawe memathe nawe tonduwe wiki nawe wage nawe Jehova Ngai nawe moteta nawe wenowe wiki nawe wenowe wiki koina mere na we nowe wiki hinya witu ona bururi-ini micii-ini mwathani we nowe wiki ugutuhotanira oya ngurubu ino ya apohani magicoka kuma ona ithwa kristiano aguku tukwihoke na tugwetere wiki no twambiriria tutue maria membere-ini itu no mothe Ngai ni umoi gitwarane hamwe na andu aku mahe thayu gikeno na kirigiro na kumenya ati we nowe wiki wagiriire riu naguo uhoreri wa Ngai urotangimye kore otarie uroikaragia ngoro cia na gwicia kwanyu nakuo nigetha mutumenyete ngiro mwendete ona kemuru wake Jesu Kristo mwathani witu ninge kirathimo kia Ngai the witu na Ngai morio na Ngai roho mutheru giikarani hamwe na inyu andu hapo hani ona Kristo na guku kuma rune ingo ciothe tene na tene mwathani aroikara na inywe. Our recessional hymn as we recess udogorie mwathani Jesu, we pray that guard me, O the great Jehovah.